Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi dagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni dagika 7 tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku niko kurite na njira nene. Tariu nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuri othukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku utari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu. Njitikiria ngugeithie mwiroreri wa Kate Jijo official na gucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo wi murata witu na gukorwo wi part of this great family ya Kate Jijo official. Ngatho cia mwanya ni nyu mukoretwo mugitwariria mugatwandikira message mugatuhurira thimu na mugagicoka mugagitwira wira uria turakiruta. Ngai ni mwega na ni tukionete ati ithu tutikoragwo turi aiki ni turi family iria tungiariria na magagituthikiriria na ni ndagucokeria ngatho na njitikia ati Ngai ni akumenyereire na na thayo. Gwenda tu ogukuririkania muthenya wa umuthi uhoro wa dina itu iria gakorwo muthenya wa mweri 9 mweri wa March tugakorwo haria Bruce Prince Hotel ni dina iria tukoragwo nayo ya grupu iria itu ya Restoration of the Hurting Hearts for Widows and Able Mothers na this time turaugire ni tugukorwo nginya na Able Fathers na ni tugukorwo na Widowers. Turaugire tutukane turi ithuothe ni tondu gutiri mundu utaiguaga ruo ni gutigwo kana gukwirwo ithuothe no tugeragira ruo ru na ni turetikia ati Ngai no eguthi na mbere na gutuninira na nikio tugacemania muthenya wa mweri 9 mweri wa 3 na nigetha tugiucokanirire na nigetha tukiarie na ndimwiraga muthenya ucio koragwo wa kirathimo tondu ithuĩ tutijanjaga andu no ni tukaga na tugakikorwo twina muthenya mwega tugakikorwo ati ni tukwaraniria na tu have fun na nikio gitumite andu magikorwo me hamwe. Nguririkanie ati marihi no ciringi 2,500 icio igikite irio ciaku na icoke cigikite entertainment yothe na aria twanakorwo twina tondu ni tuninite mwaka already tugithiaga uguo no matesti ati ni gugikoragwo gukiri kwega no ukijaririe ungienda gugikorwo wi part of us na ni ndiretikia ati Ngai ni gugiturathima na muthenya wa umuthi ni twagicokereria na ndeto njega muno na tukagoca Ngai ni tondu wa maundu maria atwikite na tugagikena ni tondu wa gukimenya o guku gwa Kate Jijo official family no itu ni turohorwo na tugakenio ni Ngai ni tondu wa maundu maria reka opportunities na maundu maingi na tugagikena ni tondu wa maundu maria areka na tukamuhoera Ngai nyu mwija wa bururi aria mwe kundu guothe bururi kana thi ngima ya Roma. Ngai witu amurathime tutiriganirwo ni inyu andu aria me Gafa andu aria me Asia andu aria me kuria gugitwa America andu aria me kuria Europe South Africa Zambia na kuria kungi guothe tutiriganirwo ni ati inyui muri arata itu. Ngai witu amurathime ni tondu wa gutu appreciate na muthenya umuthi gukunyita ugeni kuma riu twambiriria video no onginya hindi ria turikimirikia. Ngai wa muoyo amurathime na amwike wega. Reverend. Hey. Hi. Jambo. Salama. Good. Hey. Upo? Nipo. Na katika mahali hapa
Mungu yupo. In this place there is God. That is our slogan. Na handu haha hothe ni hakoragwo na Ngai. Na tiga ni haria tutangionia andu haha niha no mamenye ti theru haha na Ngai. Ni hari Ngai. Na ni ndakena ni gukuona uringi ona gutuika turari nawe kuria mwena wa Nyeri na Ngai aragitugegia muno. Muno na njira muno. Ni ndironire tuithori twaku twi haha urageria gwika uu. Na kurora iguru ndimanywera maitho. Urageria kurora uu nigetha oneka ni megucoka na kuu. Kawakiuga. Ndingiaga no nginya ndimere ni uraririre. No mahota gukuona haha riu mone ati riu wi strong asa. He kiundu gutuma kuga te mutungatiri no arire. Ni uraririre pio. Ona he andu harakinyire urarira pio nginya ucokagie kimira. Athikiriria neroreria itu itigetekie ciugo icio ni njui ni kuri andu makoma mari ari he mathukirie ritwa na ara makunyarire mwathani metagwo andiki marua kuga andu aya media ni mari kiundu kiu kiuga guthukiriria mundu nyoreke ngure kai towe wiki uraririre hihi to wiki uraririre ndirahotirwo ni andu a Nyeri I know ndirahotwo ni Ngai we mwene ndirahotwo ni family yakwa ndirahotwo ni andu aya metagwo arata a family no ya Kitijijo ndirahotwo ni andu othe far and wide ona aria mato supportete muno kwa hali na mali kuma ukuhi na kuraya Ngai ni oĩ ni ndirakenire I know ni kuhotithia guthii gutema miti ya gwakira Ngai wakwa kigongona na ni nguhoya Ngai oro ucio murakira nake akamwakira na to ndikwenda tuka emotional ringi I'm happy kai ni itana kuhota mwana itu no reke ngwire behind the scenes ri tariu tigane haria itari ndauga no ni ngauga muthenya uria gukahingurwo Nyeri officially ni ngaheana speech iyo juge no ndikugira haha tukambe kuga thaa ici ni ngauga but I'm excited. I know I'm so happy na ngakena nginya ni fraternity no andra marutaga wira behind the scenes ona thiine wa family no ya Kitijijo official family nginya producer witu the entire team marutaga wira munene muno na matira biria kanitha makegoca naguo tondu hati undu ngimetereire niguo ndimere guti mundu njirire giti ona kiriku gutire mundu njirire ati muhothi tukagayana tondu na ni ndiuri kana nganeyo but for the purpose of the body of Christ ni mwihothete na ni twaririe tukiambiriria ati acio nio marangagira mundu thiringi makinyagira arenge mai nigetha mahituke na me mai marathi gukinywo ni mai marathie koguo mahothaga miri yao turinge rui amen for that purpose Ngai aroka muhe amen na ndamwira gwitambiririo undu ngiona uriku itamwe rokamite ngwete ciugo icio ati no ndari haha ngimwariria maundu maigana ona and you have come through for me and for my God nake Ngai ucio ndikwenda ukana tungata haha twina kids tandina thire na inyui tingithi kwaria kakaragia ngimakaga tandina thire munene ndikahitie ndikamuhinge ati anga ndikuga undu muna tondu ri ndigwa tandina thire ni ndina thire na inyui ona tukisema ni inyui barabara nisi kona deni yenu thiri wa wega ucio wanyu ndaunengera Ngai andihire ariwe nigetha ndungatage taitari ngombo nake Ngai amuriha mzaini aikuriha and God has never been bankrupt. Amen. Na andu aya ni andu magegania tondu twario haha Reverend tukimetia mbeca cia wabici yaku na gwenda gutangatha haha ati ni tuonire mbeca na tugithie tukigirira wabici na wabici iyo no guka o haha ringi tondu ni wabici ya mutungatiri ni rakenda ku furnisho nigetha tuke tutirenda kumuonia empty shell turenda guka kumuonia kindu already that is complete nigetha andu aria meguku Nairobi no mukayo mugakiona mutungatiri riu tigwetha turetha wabici already twinayo no ndikifurnishitwo ndiri na kindu no ngitua guka no it's just a house an empty house no ni ndetikia ati o Ngai uri uratumire tugie nayo ni egutuma mafanish wabici iyo nigetha o mundu angienda riu guka gukuona ni hari handu angiuka gukuona andu aria me Nyeri mangienda guka gukuona ni turetikio na Nyeri Ngai ni eguthondekerwo na wabici na kuhe giikaro andu mangiukaga gukuona ni tondu ni ndiramakire kuona andu 500 service ya mbere
Actually it was even more than 500 acio ni aria marandikitwo tu na andu anyiri Ngai witu amurathime na nitumwendete ni muratuonirie wendo munene muno o ndakira uguo handu ui Ketijijo thengio ni kunyitira mutungatiri ngatho ciothe cirocokerera Ngai ti citu irocokerera Ngai aroekirirwo muno handu hothe haria twithiaga ithui turio vessels watwitire we are just conduits ya gukinyia uhoro uyu mwega nigetha mwaki ukinye no hituke nigetha ukinyire andu othe aria twagirirwo ni gukorwo magikinyirwo ni uhoro uyu na muthenya wa muthi ni gukunyita ugeni na gwitikiria ugeithie family no tondu ndukiri mugeni ringi nigetha wakimageithia tugicoke tuthii na mbere nguhe ngeithi hetwo utana mageithia nigetha mageithanirie hamwe ni hetwo ngeithi kuma Saudi Arabia ni hetwo ngeithi kuma kundu gugwitwo Germany ni hetwo ngeithi kundu gugwitwo Zambia ni hetwo ngeithi kuma Nigeria ni hetwo ngeithi kuma US ni hetwo ngeithi kuma Norway ni ngeithi ici ciothe ona korwo ni kota go compile ndingihota koguo we are international brand. Oh wow. Na Ngai tugagimucokeria ngatho tondu twambiririe tukiri andu ahuthu na Ngai witu agagithie agitutwarite na ni turakiona maundu maria maragikika na ni ngugatha Ngai tondu ni tuguthie tukinyitanite hamwe na ni tuguthie kuraihu ni undu wa goci wa Ngai koguo geithia andu aya no macokerie ngatho icio ciothe ni undu wa gukugeithia na ni ndiretikia ni tugugithie wega. Thengi muno murori witu na Ngai akurathime ndamukira ngeithi icio kuma ngoro-ini yakwa na reke ndimwire ma ndikumwira reke njuge reke ngwire tondu gucokera ngeithi personally I have to make this regard personal njuge ndagucokeria ngatho ni undu wa kunyenda ni kunyendera Ngai wakwa kunyendera program ino na platform ino ndagucokeria ngatho na wendo ucio ni mukiru andu aingi ndiri ndamona oni manyonaga ndiri ndamona andu aingi manyendaga oro uguo ni mari atungatiri ao ni mari makanitha mao ni mari channel ingi magithi merore maundu but their love for me is so immense wendo ra manyendete na munyendete naguo ni munene muno message ciukaga every day igakira na mutiri mwahingwo ni nie kujira hihi utuheana betari yo wituaga ki aca ndeicokagia muno makiria na nĩ ũndũ wa maũndũ kũingĩhaga kohene mbũ itangĩcokia na rĩngĩ Ngai compile ngaitua kĩndũ kĩmwe ngarehe topic ndoka na topic haha tũgaciarĩrĩria ona tiga nĩ kũrĩa topic ciakwa ciyagwo nĩ kid ngathiĩ gũbanga topic gatagatĩ-inĩ akanja atĩ he kĩũria kĩ haha roho wa Ngai atũgeria njĩra ĩngĩ no nĩ njũĩ wendo wa roho mũtheru nĩguo wendo wanyu na nĩkĩo njũĩ gũtirĩ topic tũrĩ twarehe haha ĩkaga andũ ĩraguna I'm so excited mũthi na mbere na kwaria positive comments positive remarks hangĩya mũndũ mwenda kwaria kaũndũ koru tiganai nake tigatire mũkĩndũĩrĩra mũno reke tũhũthĩre na njĩ itũ kwaria maũndũ marĩa mega na Ngai nĩgũtũrathima karibuni sana Mungu abariki na najua mpaka siku ya leo tutabarikiwa pamoja. Amen and amen. Karibu sana mwirore witu ni kurumu ndarumu ni kanyamu haha ni kiurona ngithwa no ti gukienda. Karibu sana mwirore witu. Muthenya wa umuthi ngukwira o kiugo ndirerirwo ni mundu ena ruo ruingi muno tondu ni turokire haha turaria uhoro wa soul ties no riu ni ararigirwo atiriri okay soul ties ri warikia tuona kuga igongona uria tugwika no umuthi ni kwenda twenjenjere tutiarikitie maida matukirukire ni kwenda tutwenjere umuthi tondu aranjuririe atiriri ni ndahikite ndi muhonoku na ngahikio ni muthuri muhonoku tugitigana na muthuri wakwa ithuĩ tutiaria honoku tugitigana na tondu Ngai augite tutie uriri wa kihiko ri kai atari horire-ini ucio tukiambiriria ndirakira ndireyuria atiriri in fact ndireciiritie na mwiciririo ucio woriri niki gitumite Ngai auge mutie uriri wa kihiko ndarĩtie ũhoro wa nyũmba ya kĩhiko augĩte the matrimonial bed Daudi arahiũka handũ mũno arauga ona ingĩara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma Ngai no akangĩra kũu Ngai no akangĩra kũ ndanauga ingĩiga gĩtĩ ingĩara gĩtĩ no ikare o kũu ona ndangĩtindania nawe thĩna nĩ ũrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ibrahimu mũka aiywo Sara rĩ
oriri jamba yegeta yathi gwithuna riu ina kairitu na no Sara ari muthaka muno makiria aigure na kuu kuma na kuu mirengeti hold on oya kimwira niki ureka me uriri oriri athi gwika kiria ekwenda gwika thiini wake maundu ma oriri ni maritio muno thiini wa kirikaniro na mwiroreri ni kuri andu riu manginyitwo ni ngoma mecirie ni twanjirie topic ina waganu Ngai ni kumateithia muno no oriri ri what is ate ndathimaga andu akwa nginya metoro oriri arauga ararega kuga ni ngumarathima makirima niki kana mena kuu iroto tuheagirwo toro guti mundu ngeheo kiroto arungi uguo agithi ni what is it about the bed what is it about the bed what is the power of a bed thiini wa mandiko physically na maundu maria turatura o muthenya does it affect people gitanda ni gitu affectaga tondu finally no kio kirihe soul ties how do we go about the bed yes thank you ni ngatho muno na Ngai ni ekundeithia horo topic ino it's a sensitive topic and topic ithaka muno na iri hinya wayo hinya mwega muno na tumenye niki Ngai agena interest no riri na acoke agia na wendo munene na hinya no riri ucio agena interaction no riri acoke mandiko moige omo ati Ngai ndahitagwo ni toro na ndakomaga uriri arorira uri urira niki na niguo we ni araurira acoke ugathiririe ri na Ngai akohana uguo to ni agathagiria nginya atumia ati uragite mutumia gitara kindu kiega na we ndari agiri na ithi inyu ndu toro mwaregiro kana mugitigwo alakio kutangiari uguo angiri oro single ko gutire koro nyuothe mwina andu anyu ri mzai angiri o single na ari chonjo ukarigwa tiriri niki Ngai enda kwenjera thiini wa the bed ona kauga mahoya maku matithikagiririo gutura uihogagia maithori uriri waku na matiguagwo mahoya tondu nwaregire kuigwa mutumia yani ri he is so concerned about mutumia na bed na Ngai ri aya ndiramenya kwambiria ndeto ino atia no ngwenda gukwira atiriri uriri-ini ri ndikuri kigongona there is an altar on and in the bed ndaweta in togia ni mirigitini on yoriguru so there's an altar on na in under the blankets in the bed and on the bed oriri we wothe ni kigongona na watu kani kigongona ri hengerekano angenia muno waheana hau tondu watwira atiriri ati mundu gwitwo awa Ibrahimu ngero ira Ngai amuhete etagwo Sera ri ari ngatha na ari muthaka muno na Ngai ni endaga andu athaka muno bata na andu tondu umbaga andu na kimomba mari athaka onake akiri muthaka nikio wonaga Sara eragwo ari muthaka makiria Esteri acwehucio gitemuka athie ona Esteri agikena muno waja rugamire mbere tondu Esther ari muthaka muno na ari na Sifoni wathi mwena Jusufu muka Potifa muona aikora jane oni thaka muno mundu gwitwo muitiririo maguta wa Ngai Samuel thutaniria maguta ara ndukete wetagwo Daudi ati ari kada yari ndaya na ndune ikionekana na yari thaka muno Ngai makome mechonjo ona Danieli eyumairio thiku 10 akienda kwithukia irio cia muthamaki riria mathire guthimwo thwathi kuta 10 uguo mara jane yo neri ya mafoga muthamaki akiwa no jane ni agira muno nginya uri rahenia andu a Ngai ni athaka na ndukahenio andu a Ngai ni athaka amen andu a Ngai tuko turi chonjo might it be one of them ona andu othe mangiurio kwenda kuhikio nu magithie kuheana kiria ri tiga tall short plump kijana fupi round kana roll kana black grey blue eyes na hena maundu macio mothe ri hari character iho ngoga iho yukaga ho thini wotha kocio wothe rich ni hari kaundu keragwo God fearing tondu God fearing
no ithaga rĩo thaka tuga mũraya kana mũkuhĩ kana hana na tũmaitho tũhana kĩndũ kĩhana mũndũ mũkeni mũndũ hana na mũndũ wĩ mbia mũndũ ki macoka makĩra mũndũ God fearing ku God fearingness no part ya thaka wow na koguo Sara arĩ mũthaka na Ibrahimu rĩao nĩ gũtunywo mũka Sara mũthamaki etagwo Abimeleki athire agĩtĩkĩra tondũ nĩamenyaga oiga nĩ mũka ekũragwo na rĩu mũndũ mũtumia angĩakuĩrĩirwo rĩ nĩ mũrũme rĩ oyagwo nĩ brother ya mũrũme nĩgetha gũgĩtagwo gũthambia mũndũ maithori ma macakaya gũthambia widowhood agĩthiĩ gũthambia macakaya macio rĩ athambagio nĩ brother ya mũrũme the reason was nĩgetha angĩkorwo ndaraciarĩte na mũrũme rĩ ndarĩ na kana rĩ nĩgetha ndagateo mũciĩ tondũ tũkũ ndakagĩa na ciana kũgũra mũgũnda wa mũrũme rĩ nĩ kũrokora ũkagana nĩ brother ciake so the best thing yarĩ rĩrĩ brother ya mũrũme rĩ tondũ thakame ya mũciĩ ũcio rĩ ĩcokie mbegũ kwĩkona na mũtumia ũyũ no ciana rĩ igatuo ũrĩa wakuire lineage itũre gũtirĩ gatũ atĩ nĩ ciake ciana ici wow ndagatũ nĩ ciake na kwahota koguo noguo nginya gĩkũyũ-inĩ kwahana kwĩ na maũndũ ta macio okay na whether they should be there or not ndikwaria thaa ici to handũ metereire aririkane brother yake yakuire mambe kũrũĩra mũka no wakwa mandĩko maigĩte nĩwagĩrĩirwo twĩ brother ithano nĩwagĩrĩirwo nĩ kuoya mũndũ ũcio ũria reverend aho aca tũtikaga maũndũ ta macio thikũ ici mũno na nĩtũrĩ kĩmenya gĩtũmi kĩamo so rĩrĩa atuire akĩmenya rĩu kĩrĩa ingĩka rĩ njũrage ndoraga mũndũ wĩtwo Ibrahimu rĩ mũkatigwo na macakaya na tome bũrũri wa ũgeni rĩ na ndarĩ na mũrũ wa nyina gũkũ rĩ mũndũ ũrĩa wĩkwo ngĩmuoya rĩ mũthamaki na nĩkĩo ona Abigaili na Bari akua oire mũthamaki akĩhi ko hangĩaga mũndũ ũngĩ rĩ mũthamaki nĩ arĩ ũtha wa kuoya mũndũ amũthambie no amũthambia rĩ atuĩkaga mũka to mũthamaki angĩoya mũndũ amũthambie maciare twana twĩna royal bloodline no tũtuĩke tũ princes tũngĩ tũkarũa na mũthamaki tũgĩtia igai rĩu nĩgetha ndakanagiane na tuo tokaga hihi ndagakwĩra ũthamaki wa baba rĩ kĩrĩa mekaga tũ hinya wa ũrĩrĩ athiaga mũthamaki akoya mũndũ ũcio akamũhikia na tondũ na mũka wake wa mbere kana wa kerĩ kana atano rĩ amũhikia rĩ agoka +1 okoima na aka 10 rĩ atoka 11 rĩu mũka ũcio 11 woka aciara twana nĩ tũ prince no tũtingĩtio thamaki tũkũra thutha na hena ũrĩa warĩ wa mbere no kono gathi na gũkũ nĩ gũtuĩka rebellious getio thamaki kĩci ĩrĩa yarĩ Absalom na nĩkĩo mandĩko moigaga atĩrĩrĩ mandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ atĩ Daudi rĩ aka ake rĩ tondũ nyũmba yarĩ nyũmba ya ũtharia na tondũ ũhoro wa Saũlũ abotige reverend Daudi rĩ arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Absalom nĩ wa nyũmba ya Daudi akĩrĩ mũriũ wa Daudi ĩni wow Absalom mũrũ wa Daudi na kĩrĩa gwathi na mbere rĩ nyũmba yarĩ na ũtharia mũingĩ mũno it was very mischievous promiscuous unhealthy nĩ promiscuous gĩthũngũ nĩ kĩkũrehagira thĩna mũingĩ mwana itũ no gĩthũngũ ĩyo kĩna thamaki rĩu rĩ arĩ na roho ũcio mũno wa ũtharia na ũmbani mũingĩ mũno na Daudi ũndũ ũyũ rĩ arĩ naguo rĩ ũmeo Daudi onake arĩa mekaga Bible nditũ na tiguo discussion yakwa ndũkanjũhe verse ĩyo rĩ kwĩragwo atĩ onake arĩ wa kũiyithĩrio nĩ nyina Daudi Daudi wa kũiyithĩrio nĩ nyina theologians maugaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndekire theology hanini atĩ Daudi ndarĩ mwana wa Jesse no nĩ kwarĩ na concubine marĩ ndũgũ mũno na nyina wa Daudi kwa ithe arĩ yorĩ na tondũ destiny nĩ hĩndĩ no destiny nayo nĩ kĩndũ kĩngĩ yoi kwara-inĩ maũndũ nginya mahinda na imera kwanja imera agĩthiĩ ũguo gũcomoka Daudi ithe wa Daudi tondũ nĩ mũrĩu agĩcomoka acoka rĩ aya nĩ marĩkanĩire koguo nyina wa Daudi tũcenjanie niĩ nyume wĩigĩrĩre nĩgetha cirie nowe twĩna wĩigĩrĩre gĩtanda kana ũrĩrĩ ũrĩrĩ tũpatie ũrĩrĩ tondũ thamaki wa Daudi waithĩirio ũrĩrĩ we wacoka rĩ ona mũthamaki wa America ũrarĩ ho mbere no gĩtanda gĩkiro kaũndũ kanda yarĩ African ĩkĩgira White House we painted White House black yes nĩ tondũ ũrĩrĩ wĩtigĩre mũnyamũ ũyũ ũrĩrĩ wehumbĩrwo hena mũndũ ũngĩ no mũciare anyone and anything nginya we no tũrĩu nĩ ũgunyona ũguo rĩrĩa tũĩ wĩ mũhonoku mũno ndoimire igũrũ ta mwathani ũguo no nĩ harĩ ũrĩ wahũthĩkĩte no ta rĩu rĩ ona no ndũkambe kuma ũhoro ũcio ndĩrenda kuma hoja ũhoro ũcio ndirenda kuma ndenda kuga atĩrĩrĩ nyina ũyũ rĩ wa Daudi rĩ tondũ destiny yarĩ ripe
no riri no nginya ngiaciarire muthamaki uthamaki uragitio na mahinda ni makinyire no uyu muka wa Daudi ri thiine wake ri nguru-ini ya kiero ya murume ri yake we mwene ri hati handu ndake athondeketwo tiri muno rwa kuhanda muthamaki yes koguo agiuka na makerana uthietu we wagutha tu mutumia no uraithiria muhiki ungi kuri murume ndindaigua uguo I've never seen that. I've never heard of it. Ai akirwo wona wagutha uguo no na destiny no yona ndiri hara ndiri maundu maingi ni coach uguo nake Ngai akihariria indo ciothe ciaririndi okire macuhite uguo guthii uguo athi ndacumirie na akiura na agicomoka na agithii Daudi ni kwiyithiria yithiirio uriri ukiyithirio na nikio hindi no Samuel aroka kwamurana no nginya Ngai angia vindicate mutumia uyu na reke mumenye kaundu kamwe Daudi ndari kuo ngurithia rithagia wakirigwa atiriri kwina imwana inge mugwanja kone ka ariyo Jesithe mugwanja makiregwo hari na kara kanana kara kanini atiriri no marike mandiko ma Ngai nigetha uthikiria haha na muthikirie wega ki mandiko ma Ngai aya akuru nio mathia kurithia tono marwa na miruthi gaka nini gatigwo muci gatwarage irio ta kesi ya Jusufu na ariyo nyina koguo kwa Jesiri kwari aya gima makarithie Daudi ri gaikare mucie kanengere irio kamatwarire na no kwa hana gatokinyira mathia kurona nguri athuri gathia no gathire gutwara irio faida no kwa hingire uguo no hindi no muthamaki aroka ri sitani no agarurite giuthi gakoro keruru aya me mucie nigetha nginya kariyo nigetha ki kariyo evidence yehere eni na riri no nginya mutumia angia vindicatirwo ni Ngai boy no itago gathega getagwo Jesiri nikamenyete mwana uyu no akandehera stress tigakwa gaka Nyambia kurugia maudhi marega. Rwakemenya kiria undu tofauti. Rwakemenya kiria ngwika ona rangiuga uri mutune ri. Muthuri ara weti mutune, Jesiri mutune. Was a dark skinned guy. Ara kuga gatune akimenya gaka kana mucaina. Kiribiwa. Nimerabwa hapa. Kirekire amekire sure geguthige goikia karithie. Gakora miruthi koragwo. Na ithe age gatuma kuria miruthi ri. Ndiramura ndi mbere ya Ngai. No bangiro giuthi. Nigetha Daudi getiriri mbere ya Goliathu. Ndanoraga githukia muruthi. Ona nduba ndanaciuraga. Ithe niamenyaga ciekuo. Agatumaga goikia gakue. Roho wa Ngai agigiria. No toro thina-ini. No ina destiny. Destiny will preserve you. Ika uthiri atia. Ni guthukire turi o gitanda-ini. Turi uriri-ini tu. O tu turarura. No mware tu. Tira ande matiri mararura tumenya kuthia atararura theinie ona piro ikire njigirire tabakaga tumite Masai Mara ii gatagati-ini Tsavo West kwaja iria kwina wild beast migration nigetha ka migrate nacio gamie kamwana rwina kareo ni ng'ang'i iyo ni wari agenda ya ithe agatumite kundu kwinduba na miruthi and let me tell you one thing ogera National Geographic miruthi na nduba ni thu imwe nene muno githukia muruthi na nduba yanga indo icio cieri ni indo njuru muno nginya mandikuri herito horo acio by the way koguo itikaranagia no ni oragire cieri ko ithe agatoria kwa miruthi iri gakiuraga muruthi ithe akirakara agatuma kura nduba iri tondu ni handu hamwe miruthi na nduba cikara different igwa inde to he mundu ngitwara gwithini wa problem ya mbere ume overcome agutwara thiini wengi ogetha ugathira aria makono thuna destiny yaku and I'm telling you today mundu all the way destiny preserves why because dreamers never die mundu wina kioneki ndaga kwita hingite nigetha mukuhe kioneki ndakana tuo wa mathara turia kioneki ni gakuhitha mutumia we hoetagwo Hana oigira ati prophetess wetagwo Hana ati nie ndaturire haha de miaku maria mwana ndina miaka 12 toka hingite kana miaka 11 kena to Hana murume kari mathai ku ni mathiaga uguo okay toka hikarua no kahikania yakirua na thiku ithatu karua no kagurane na karua thiku 8 kugena thiku 9 ni kagima no kagigurane kandota kugurana fatani kanyitirirwo na konio haranjireri ni gekurigithatha athuri te fani ona muthuri wa miaka 92 no muthuri wa miaka 95 angenyitwo wega uguo athi hatwari horo wa gitanda aiguo ho na areherwo mundu haha fataya nyitiro ndakagĩa na stroke no ari ciara no mutumia kinyite miaka 50 ena menopause athuri mati menopause ara kwa miaka 400 maitho me magire cia kũrĩgĩtwo ni urora so what happened mwana witu Ngai mwene hinya wothe ikira ndanda eno wega wa Ngai
turi kiesho turi o gitanda-ini hinya wakio so ithe nĩ amenyaga ũndũ ũmwe nĩgetha kana gatikara kakurehe thĩna na koke ka alien kumĩte bũrũri wa Kanani kana kũrĩa koimĩte koke kambi kũgia na thamaki-inĩ ũyũ na tondũ ndehirie nĩ kwa makina ũcangiri mũingĩ tondũ nĩ nginya nete Bathsheba rĩu nĩgetha gatikara kinye hĩndĩ Bathsheba tondũ Daudi Jesse nĩ amenyaga ndikara kinye hĩndĩ ngekora ndĩ thĩinĩ wa ruo kĩrĩa ngwĩka ngũtwara mwana ũyũ harĩa barerũrĩire na nĩguo warĩ thamaki wao nĩkĩo na nginya Daudi agĩtwara Uria harĩa barerũrĩire nĩ kĩũndũ gĩa kwao kũrĩ mũndũ ũngĩ gũtwara harĩa barerũrĩire tu na nĩguo thĩ ĩno ĩhana no menye twĩ nawe ndore ũguo nyone kacio nĩ kahitire mũno na tondũ ndĩra kwambia channel yakwa rĩu kĩrĩa ngwĩka thondeke gĩ-scandal o ũguo nĩgetha njuge kĩtio tondũ mũmonaga hau maũndũ make nĩ ngũmwĩra ũmũthĩ ndĩmũtware ngoro cianyu o harĩa rũĩ rũkirĩire na rũrikĩire ndĩmũtige ho ndamwandĩka tondũ ndĩna maguta nĩ ngwĩtĩkio ndige watherera ũgathiĩ kwĩhanda rĩngĩ nĩ ndoimagara no reke ngwĩre mũndũ wothe mwĩhoki Ngai mũthenya wake wa kũhoteka ndũgakĩo mwerekeire because God knows how to preserve Ngai nĩ mũhithani wĩ gatũ angĩkorwo ahithire Mutha wa Firaũni ũrĩa wendaga kũnina Mutha Ngai no akũhitha arĩa barerũrĩire nĩ mbaga gũtwara ũru-inĩ Ngai ondaga gũkũhitha ndawa ya nyoka ni nyoka mũndũ arũmwo nĩ nyoka arũmwo nĩ nyoka rĩ magathi makanyita nyoka ĩngĩ makamĩruta poison magathondeka antidote by the way ndikanĩrwo amenya ũtũkĩaria ũhoro ũyũ kĩrĩa gĩothe gĩthondeketwo gĩkũnine thĩinĩ wakĩo Ngai nĩ athondekete kĩndũ gĩa gũkũhonokia na ndikaki nĩ mwanyita kĩrĩa gĩothe kĩharĩrĩirio gĩa gũkũnina thĩinĩ-inĩ wakĩo Ngai nĩ athondekete kĩndũ gĩa gũgũtũria there is preservation in every demise there is sustenance in every destruction ndakoro gonto ndo wake mundu athiaga na ngari barabara ina speed ya 100 ona speed ya 20 ikaeka accident ikahurana akoineka maguru thino wothe oima ngari-inĩ barabara nicio ciahurana ngari the speed ya 80 ikahurana nengi ukoineka maguru ndagikoro iyo ngari ĩno ndĩtuĩkaga thũ to nĩ ũyũ kagengĩtaga ambulance ĩkũhonokie kũ bara ya ngari honagio nĩ ngari kĩrĩa andũ makũrehera gĩkũnine nĩkĩo Ngai akahũthĩra gũtũria kĩrĩa andũ marehaga gĩkũnine kĩrĩa ngoma akarehe gĩkũnine nĩkĩo Ngai akahũthĩra gũgũtũria rĩu gũthiĩ kũ to wathiĩ na ngari speed ya 80 yagario mũkana magũrũ moinĩkanga yarehwo ĩngĩrathiĩ na speed ya 120 tondũ ambulance ĩthiĩ gũkĩra ici ingĩ kũ ngari yateng'era ĩngĩkũgũithia Ngai akarehera ateng'era mũno ĩkũhonokie to Ngai nĩ ĩkũhithana ahithaga Mutha wa Firaũni ũrenda kũmũnina ĩyo nĩ namba ĩmwe kena ndũkoe gĩa kerĩ mũndũ athiĩ akoya ndawa akanyua ũtekũmenya ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo poisoning wanyua poisoning ya ndawa ũngĩ overdose ndawa ũthiĩ thibitarĩ kwĩ ndagĩtarĩ akũheaga ndawa ya kũnina ndawa ũkaheo ndawa ĩtagwo antidote nĩkĩanyua nĩ sulfur poisoning tore na ndawa nyua ndai na raja sulfur akunda ndawa yo ga amoxicillin ya kakiri agana sulfur poisoning mwire na ngothi ciothe ciambia kuimba mathundo maingira na tondu ngothi ya mundu niyo itagwo the largest epithelial tissue nginya nda yaku kwina mathundo meho ndura breathe thakame ni ambia kurehe thina plasma na mundu ma mother platelets thakame ni yaguruka yothe ukirete ugo uimbite nginya ndura breathe mikiha ni nyitanire ri ndagitari akwa cindano akaguzia ndawa eki nigetha ndawa irue na ndawa agagutheca ukahingũka kahona o ndawa-ini kuria ukuagira ni ndawa-ini ugatura namba 2 kena ndukoe ya gatatu mikora yuka kwa mundu mitu oka na ruhiu agathi kuraga na kaundu kana kwa kahiu kariko gagotheca kahiu ka guoko kora gutuika guoka akaithing'eria kahiu guo akagonya akainĩkĩra mwĩrĩ akoya indo ciothe ugatiga ukibreed na kahiu ka ngingo agathie agotigana ruhiu mwĩrĩ ukoya gatoro kwa ndagĩtarĩ ona wĩna kahiu ge thĩinĩ wa mwĩrĩ akoya kahiu kangĩ haria gutemetwo ri akongongerera aha no muitu no akongongerera agire karaga gutemete bara ya kahiu irwago ni kahiu bara ya ndawa irwago ni ndawa bara ya ngari irwago ni ngari wewe thina-ini Ngai no ahuthire thina gutua kindu aiko covid yokite mawira makihingwo angi makia milioni ni undu akwendia mask mawira ria mahingo ya gitonga hau uru waku ri o tore Moridekai ekire haria akaninirwo ni Hamani hau no Ngai atumire kahotanira haria agacurĩrio ngingo ni ho apatĩirio mbarathi na agĩthia gĩto na rĩkorwo rĩkayanda mũrĩmbĩ kuci na rĩkorwo twamenya Ngai arutaga wĩra bara-inĩ o haria ũru ri niho wega wa Ngai ũgoka
uguo niguo mandiko ma Ngai moigaga ati o haria uru aneneheire ati nginya ni moigaga nginya haria waganu aneneheire niho ndaihuririe wega wakwa nigetha aria manyendete me waganu-ini mbeu yao ndikanore ko ngithi kurora kuria kwina waganu muingi muno kwi uici na waganu no cangiri muingi muno ungithi ugie na kanitha kuu kanitha ucio ni wihandaga muno tondu mundu urahota gwitiria uhoro uyu no hotithio ni Ngai kuria uru anaingiha niko wega wanaingiha kuria bara cianaingiha niko hoti wanaingiha kuria gwitagwo desert kuria kwi muthanga wa weru kungithi wenje thi handu ha mai uruta maguta na rita maguta igoro ukira mai kou waraganu-ini na wagi wa irio Ngai akaheana maguta nigetha kuria wilderness yaneneha provision ikaneneha. By the way ndikari uru wamenya undu umwe thiini wa desert kuria gutakuraga irio ungihanda kindu ta cactus iko ina mai maingi muno melon i mai maingi muno na cikuraga desert kundu gutari mai na cina mai thiini no ngithie ngurumo kuria kwina mai urute ndoma kuo ndiri mai thiini ni handitwo mai-ini no werũ-ini gutari mai cactus na melon ci mai thiini. This is the destiny that comes from God. Tuguthie na turathio kahora turenjero kahora Ngai ati haria uru aneneheire no ithe witũ onire hagĩrĩire are preservation. God is a preserver. There is destiny in this God. Nikiona andu makua guku tukaria Murang'a nikuo kwi wetha njega tĩri mwega na tĩri mũnoru the food basket nikuo andu makuaga na ndagahora Murang'a to kunyumite ti gucambia ni kunyumite no Murang'a nikuo kwina jigas na ng'aragu na andu marakirwo manyumba ciramomoka Murang'a ucoka uge Ukambani kwina ng'aragu na mboco na njahi na andu cimaga Ukambani na maembe cimaga Ukambani nigetha umenye Ngai ni ari funny dynamics. He can change the paradigms to favor you. This God Jesus nigetha umenye haria uru ukagira niho wega ukaga. Oh my God, that's a nugget. So aruka ukahora tena tuthiete turi haha no ndeka atia Kai Jesu ni goosebumps ndeka uguo waria riu ndu unjigie ni muthenya umwe ri ni ndahurirwo bara yari nene muno by the way ndahurirwo bara dina a very strong invitation ya US a very strong invitation ya guthie US nirio twaraga uguo na ndungiimwo ile itago sure bet sure bet ndungiimwo riu ri ngiguthwo nindako ndandika ibuku ibuku riakwa riu he mundu ungi wandikite ona tire mwene maya na matirathie kundu no yagutheire ku radio-ini nona radio ya America nikuo ndorete no ndaguthirwo ku yani nigetha ona ungigathie ona ukorwo na ibuku riu rigatuo nyeni ria nini o haria ria nini ro haria ona utari urauma kundu nituruka haha but let me tell you tugia na topic itago sunset before dawn. Yes iyo ni turamibatara we need that andara manathwirwo ni riua rikiratha rucine thinacara gwiraratha thinacara ndaka ithano rigathwa nikura ndo manahorerio riua riri roka kugia sunset before dawn. Mwana weho urumagwo ati muthenya uragathi guciarwo ukoigwo ngemi cia guciarwo na kugwo macaka to niguo gakua ti ni agia mwana wake wa mbere thwa miaka 8 no gaciarwo gegakuo tareke ngui nitukuri horo nginya miscarriage haha nigetha umenye itago death in the womb. Sunset before dawn. Nitwambiriirie andu a Ngai tutire ndu twikite nona riu kuhithwo kuuraria uhoro wakuo no ibuku riu ria guthagwo ihinda ria COVID I sold more than 1,000 copies. Iko guthiaga ndendirie nginya Somalia man Somalia no igua we. Are you even normal? Yes Somalia ati undu-ini uria guthondeketwo ukonine ugasiri naguo Ngai katangika uguo ma angiagwika undu ungi muthenya wa umuthi katangikira mundu umwe uguo hau uthondekeirwo muthiro muthenya ucio wetereire pio result ciume umenye kana ni cia cancer oro hau ciathi kumira result wi thibitari thiini ugirite result wi raini-ini o hau haikaretwo thi wigue haha thutha waku hena mucemanio haracario andu mangioyo matuike kina na qualification icio we nacio na tondu ngigathie thibitari utari murwaru ri ndungikamenya ni kuroyanwo wetereire result ya hajari wigue gukioyanwo o haha wererwo we negative ri woerwo wira ho kuria wathiite gukua ukandikwo wira uhonagia angi matigakwire kuo. God has his own divine dynamics. Ndire hande mukenie ndi hande mwire horo muruirire na ugakwirwo na ukariukirwo na ukahigwo Ngai ni ahithanaga
Mothe nĩ maũndũ matogereire tũgakinya haha. Show ĩno ya ũmũthĩ nĩ maũndũ matogereire. Ya ũmũthĩ kwanja ya ũmũthĩ. Ngia tũkũhĩtanĩtie ndĩgatũiguithanirie. Tũtirĩ tũraiguithania no tũcũine. By the way ona anyway Ngai no mwega. Niĩ rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, what is this? Ndakwĩra ũrĩrĩ-inĩ mwanake ũyũ nĩ amenywo nĩ ithe. Atĩ mwanake ũyũ mapiũ gwĩtwo Daudi. Angĩkinya hĩndĩ ĩyo gĩtĩ kĩa ũnene gĩa ũthamaki. Ma no gũkinye hĩndĩ ciana iria njerĩte ndĩ Jesse cikaga gũtuĩka kĩrĩa ndĩraga cigatuĩka. Na rĩu kĩrĩa kĩega gaka ndaiyithirie nako ngwenda ũkanyita ndĩkahithe na reke ngwĩre nĩ ndikũgathĩrĩria andũ kũhũra ũmaraya kana ũcangiri. Ti tigiti waganu ndĩramũhe but Ngai nĩ ahũthagĩra kĩndũ kĩarĩ kĩa waganu na kĩarĩ kĩa mehia gũ preserve kĩngĩ gĩthingu. Oh my God. Ngai nĩ ahũthagĩra waganu gũ preserve ũthingu na agatigwo arĩ o Ngai. By the way ndagacira. Ũngĩrũthĩre nĩ ahũthagĩra waganu gũ preserve ũthingu. Israeli magĩthiĩ bũrũri wa Misiri mahithirwo mo maraya wetagwo Rahabu. Oka. Ona ndungata cinya cina kanjũ na kora cikiuma kwa Rahabu. No imagine rĩu niĩ twĩna cama. Kana Ruco. Ruco nĩ mwega cama ndiramũtheria mũno. Mũrata wakwa. But I love that man. He has coached me a lot in life skills. Yes. Ta imagine tũrũgamĩte ũguo niĩ na andũ acio. Tũcomokete ũguo rĩu niĩ na Reverend Ben. Ũmeruka ĩnji gaitũ nĩ kega twĩna bazu. Rĩu bazu nĩ mũtune ta Daudi. Rĩu mũtune. Rĩu manjĩ tumarĩtie nake ũguo. Jana igĩrĩ dynamic duo. Atĩ nginya cina hinya na ũhoti. Hinya nĩ wa gũkũ. Ũhoti nĩ waku. Andũ maihũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. Nĩ ta gũkĩgĩa na rĩtwa na igweta. Hinya nĩ ũyũ. No ũhoti nĩ ũcio ũngĩ. Ũhoti reke Ngai. Ũhoti nĩ wĩtagwo ũhoti. Capability, capacity, potential, vitality. Nĩ ũkĩimagine rĩu niĩ tũcomokete handũ rũcinĩ tumĩte rumu. Niĩ na bazu tũcomokete ũguo na nginya twĩna thiũrũra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkia ona tũngĩhura mĩromo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkia tũtirĩte. Ti mũndũ ũngĩtĩkia tũtirĩte. We ndũngĩtĩkia. Ona mũtangĩkorwo atĩ mũtirĩte. Director wakwa ndangĩtĩkia. Ndangĩtĩkia. Producer wakwa ndambũrĩte ona kĩ no nĩ anyendete. Of course. No ndangĩtĩkia. Nũĩ. Ona Wanjiru wakwa ũcio ngano etĩkia. Aca ona Wanjiru. Wanjiru nĩ anjĩtĩkĩtie yani. No kai. Bibi. Nĩ harĩa. Ona mũrata witũ ũrĩa wĩtagwo Lucy atangĩgwĩtĩkia. Acio ndangĩtĩkia ona ũcio Nyambura. Nyambura ndangĩgwĩtĩkia na niĩ. Cene mwĩhĩre. Kwanja ngĩũka. Kwanja tiga ũguo angĩnjĩta Kasisi. Rĩu rĩ ndangĩtĩkia huyo hajakula kondo. Mũthĩnjĩri ũyũ ndanethĩnjĩra. No reke ngwĩre nĩgetha Ngai a preserve amĩkire sure tũrapati nĩ orĩrĩ Ngai amĩkire sure angĩkorwo nĩ ekwenda gũ preserve preserve bari Israeli nĩgetha amahonokie ekũmahitha kwa mũmaraya. Ndakwĩrire haha greatness nĩ hithagwo in the package of shame. Greatness is sometimes hidden on the package of shame. Nĩgetha ndĩgatuĩke ya kũiywo. So Ngai akĩmenya andũ aya ndamatwara kanitha kũrĩa mangĩcario no kanitha. So the best thing to nĩ ahonoku biũ na Ngai nĩ amerite makinya Kanani matikanahikie airĩtu a Kanani. So angĩkorwo matingĩhikia airĩtu a Kanani rĩ no mwana wa Kanani mangĩthiĩ moe. Ngai akĩmenya mũti mũndũ ũngĩcia magĩthiĩ kũ akĩmoya akĩmatara kwa mũmaraya. Makinya kwa Rahabu makĩambata rumu nginya kũrĩa fourth floor. Nyarĩ fourth floor. Igũrũ bĩkara mũka mũico. Rĩu mekũu maikarĩte ũguo magĩthiĩ magĩtarĩrio ũrĩa mekũona mekũhithwo. Nake akĩmera akũmahitha na magoka. No magakoraga karakũ. Wĩna mama kĩarũmĩte kĩndũ. Aca matingĩrũma nĩ Ngai ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo ũhoro wa ũrĩrĩ. No na gũthiĩ ũrĩrĩ. Na gwĩkora kaũndũ kangĩkenia andũ na akenia Ngai. No hotithio nĩ Ngai. We mwene. Ngwenda ũnyitĩrĩre o hau ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũrehere andũ aya commercial break. Tũrĩ o hinya wa ũrĩrĩ na tũrenda kũmenya ũrĩrĩ nĩkĩ
hinya waguo ri umaga na tamakari uma ni hindi twarira na producer ni ambiriria kunjoera moko na iguru Ngai ni kumuteithia tondu handi kumwathikira ona ngienda ngwenda gukuririkania uhoro wa Smart Serve Development Company ni kambuni ya kwendia migunda tukoragwo kuria mwena wa Matu nikuo turakwenderia broti cia 50 by 100 na turakwenderia o ciringi 255 na wakirikia gukiriha 50 tugakianjiria process yaku nigetha ukigire na mugunda waku na wakirikia gukiriha tugakwe mieri 6 na thutha ucio tugakunengera title deed yaku na ihinda ria ciumia 2 migunda no yothe ni mitinangie na yothe ina title deed kwoguo ihinda ria kugarura no rio riu rikuhi muno na oho ni turakureheire broti gici kuria mwena wa Juja Farm o haria mwari wa Juja Farm barabara ria nene the proposed barabara ria nene ya kuma Juja Farm ukire mwarimu ugithie umire mwena uria wa Joska ni barabara nene muno na ni anjitie guthondekwo na broti ici turakwenderia ni kia 40 by 80 na tugakwenderia ciringi 675 na wakirikia gukiriha 200 tugagikunengera kana tukambiriria process yaku wakirikia kuriha ici turakwe mieri 3 wakirikia gukiriha broti yaku ugakigira na title deed kwa horo makiria araniria na mundu gwitwo Charles makoragwo haria Thika hau Equity Plaza ngorova ya kana na brochure ciothe broti ciothe cie kundu kwina amenities iria ciagiriire kwina mai kwina thitima kwina security kwina thoko kwina mashukuru kwina police post kwoguo ti thina wa ginya andu ugukorwo wi nao aria mugukorwo mwi nao arata na neighbors kwoguo ugukorwo wi mundu safe muthenya wa umuthi turaria uhoro wa hinya uria ukoragwo thiini wa uriri ni tondu Ngai ni augite uhiki kana uriri wa kihiko ni uteo Daudi aracoka arauga ona ingiara uriri wakwa kwa ngoma maundu moriri ni maritio muno thiini wa kirikaniro na tukwenda kumenya biblically kana from the Bible perspective tutanoka physical perspective tumenya atiriri kana destiny ni preservagirwo uriri kana ni kuri muthiro uriri kana ni kuri niki uriri na hinyo waguo ukoragwo hana atia na muthenya umuthi tukire na mundu gwitwo Reverend Mureithi nigetha agitugaire ugi uyu wake enaguo ciitagwo nuggets of wisdom nigetha tukimenye na tumenye ni haturagira nigetha na tugithie kuruta magongona niguo turaugire rekei tukorwo na information rekei tukorwo na ugi tondu maundu mamwe Reverend ona gwiciria kurigana na uria riu twarangitie nawe angona mundu no eke deliverance yes you don't need anybody to deliver you ndurabata guthikwo primarily deliverance ya thina waku ni tago self deliverance yes na ginya mundu tago Bob Marley ni nite imaga emancipate yourself from mental slavery muyohora ikuma kuri kwa meciria ugiambe kwi emancipate we mwene ugiambe kwiyohora wewe yohora meciria maku the other redemptions ni cietwaraga cio nyene no ngikoro wi muhe meciria ona weherio ni mundu ni ta ndigiri kana ng'ombe ungimioha haja na ikare we ni njohe ona miohore tindo kimihura ndiuma ithirukanagia muti ndiri mukanda no hire muhinda ni mutineku ona wohore muhindo kuguru na weherie na mutiro kuhurirwo njo munyure kana ndaho miohore umihure thie ukamikame no itire githirukania nawe muti ucio na ti njohe tondu yo uyu ni ndukindona barathi ohetwo sturu-ini sturu igitengera nayo na reke ngwire andu aingi makuaga ni ndu uhoro ucio oh god makuaga tondu wa kuhero sturu by the way maundu maria marakumakia umuthi ungimaka muno mbere-ini ya Ngai ukorete hau urohereirwo ndiendaga kuma kihiko kiu irisiti kiragira maruo kawira kau ndiendaga kuma ndingiona kangi ndingiuma Ngai kanitha Nyeri ndi mundu njui kiu no asturu tu ohereirwo imagine tata kinyukia tu we kinyukia muhindo kwire ukinyite nginya wata wikora muhindo hatire uthie wikoraga ni ukirire you can expand wherever you want amen mukana no watinirio but most of us don't know mesiria ni maitu to mesiria tuturago mukanda-ini asturu oh my god ona kihiko kiu kugiaga no gasturu subject ekurituhagira we cukuru no gasturu bosi ucio kugiaga bosi ucio ya ndungiuria wira ni wetigira ndaga wite privileges ya mwiri waku no gasturu just say no agufute actually the greatest thing that you can do is no gukufuta na no kwanya ndungifuteka no koro wewe haria uwi kiu uwi guti mundu ngingika ora no koro arakubatara makiria mo hakiri muthuri njoi mwana wa Thika na ndigukiria hau na kathiku kanyuaga magakanyua tiri ona ngiathecirwo thibitari no ero you have traces of blood in your alcohol
Handå akorwo you have traces of alcohol in your blood, no ĩrĩ you have traces of blood in your alcohol. Na gacuba percentage yake yarĩ nene, alcohol content yake nĩ mũndũ hana, nĩ mũndũ ũngĩhĩngwo oime mũhũyũ ahĩngwo andũ a thakame mũhũyũ tondũ alcohol content ahanaga ũguo. Na harĩa arutaga wĩra kwa mũhĩndĩ thĩ gaita kũgweta haha mũthuri ũcio wetagwo itha wa ng'ania ndi kũgweta haha angorire endagia iria ha Mayand ngĩgweta ũguo arĩa moĩ nĩ moĩ rĩrĩa akaria phase 13 kwa Mayand, phase 10 kwa Mayand Thika. Mũthuri ũcio akorwo anyua hĩndĩ ciothe na reke ngwĩre kambuni ĩrĩa andĩkĩtwo atĩraga kambuni tiga gũthiĩ mũcerere mathaa merĩ aceragĩrwo mĩeri ĩrĩ handũ ha gũcererwo nĩ wĩra 3 minutes. Yani arĩa mandĩkĩtwo harĩa front office mangĩacereirwo 30 minutes no mabutwo, nowe aceragĩrwo nginya nĩ wĩra 6 months 6 months. Yani aracererwo handũ ha 6 minutes 6 months. No mũciĩ drama, no mũciĩ ndĩke waĩ tihi na kwere Fred na wĩ chocha ndakwĩra nĩguo ekaga, ndakwĩra gũndĩ mbere ya Ngai agacererwo for 2 weeks ndarĩ athiĩ wĩra anyuĩte akariganĩrwo nĩ arutaga wĩra. No kambuni ndĩamũbutaga, arĩ irreplaceable. Arĩa angĩ a front office tondũ front office nĩ aingĩ atigũthara wĩra ũcio nĩ mwega mũno, no tondũ nĩ aingĩ mũno ũkũmũbuta woyo ũngĩ. Nowe wĩra wake wa etagwo atĩa, I don't remember that science. Hey engineering gĩkĩrĩ South Africa ya nyamũ cia conveyor ndikweta nĩ kĩtao ndĩenda ndikage kũta kambuni ĩyo atĩ ũrĩa ũngĩrehe soda kana ũrehe juice kana ũrehe tomato sauce kana ũrehe kĩ yoke kareho haha macini ĩkarehe mũniũrũ ĩgakunũka ĩgekĩra miligram kana mililita 350 okorwo nĩ kanini gagekĩrwo 200 na gakarĩka na gaciru macini ĩkamĩtugo yothe microprocessor systems icio ciothe rĩ ĩngĩathũkire nĩ wathondekaga harĩa mũrĩ na koja ngĩamba gũthondeka amba full tank ritho rĩa kana ũguo arora wayo ũguo agokaga program na no areroka ona no anyithĩrĩirwo arore anyitagwo ũguo anyaha macini agora mũndũ drunk and orderly kĩmakome drunk and disorderly we atuĩkaga drunk agatuĩka orderly nĩgekĩrwo hau noga he akunyue mũthuri ũyũ rĩ mũthuri ũkĩrekaga rĩ kothi ĩyo no wathomete South Africa and the company had invested in him. Arĩa angĩ mathiaga magathoma mĩaka ĩna magakorwo no ndoro theri, nowe 6 months 2 years arĩ sawa oimie kwa defendete dissertation ciake cia PhD. Koguo gĩthomo kĩrĩa nakĩo na ũrĩa kĩora atĩrĩrĩ kĩrĩtu akawĩra rĩ kangĩtĩra mũthenya ũmwe rĩ nĩ useless no keherio. Nowe macini ĩyo amĩrutagĩra wĩra tu hĩndĩ ya maintenance tĩnago maita merĩ mwaka na mũthenya ũcio wa maintenance yahorio nĩgetha maintainwo kambuni ĩgate 6 to 12 million. Koguo rĩ ona kono atĩre wĩra mwaka mũgima rĩ na rĩhago 100 rĩ kana merĩ kana matano rĩ itigĩkinya handũ. Oh my God, rĩu nĩ atĩa rĩu twĩ handũ na no hinya worĩrĩ niĩ nĩ ndamakania ũrĩa tũgwĩka tũmenye mũturi ũcio mũthenya ũraciarirwo aciari ake ndagĩka ici itigarĩte mũtungatĩri reka ta 10 ũguo kana 12 rĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ no kwarĩra tũrarĩra tondũ topic ĩno nĩ tũkũmĩrehe na part 2 ino mwaka yake part 2 yeah we are doing the part 2 of this kwenda twarĩre wega na tũgũgũ twarĩra nĩguo rĩrĩ waragwo nĩgetha tũthiĩ part ya kerĩ nĩguo waragwo tũthiĩ part ya kerĩ twĩ haha igũrũ nĩgetha twĩ atĩrĩrĩ andũ acio ndakũhe ũhoro wacio wothe kuma Rahabu kuma Daudi kĩgĩothe marĩ maciaro morĩrĩ na mũtumia ũcio nĩ angecirie mũthenya ũcio aciarire age kũrara mũciĩ kana mũthuri ekũinũka mũciĩ mbegũ ĩyo ya mũturi ũcio yũre kana mensi ya mũtumia ũcio ĩitĩke mũthenya ũcio yaitĩka yora mbegũ yũrĩre hau tondũ reke ngwĩre kĩti witũ ona mũtumia ũrakorwo mũsamaria atĩrĩrĩ Catherine witũ ti matumbĩ mothe marĩ magathondeka ciana mũtumia aimaga matumbĩ maita 12 o mwaka. Those are 12 eggs. Na gũtirĩ mũtumia ũrĩa wagĩa ciana 12 mwaka ũmwe. Koguo ti matumbĩ mothe marĩ magathondeka ciana. Rĩmwe ĩthondekaga mwana ona ĩkorwo mũtumia ũcio ena ihu matumbĩ no moimaga o mweri kwa matonekanaga
to thakame ti YouTube thakame nĩ thingo citarukaga YouTube no riumaga rĩa ovulation mutumia aciaragwo na matumbĩ marĩa magatuĩka ciana me mothe waciarwo na matano nĩ ũguo nĩ kũrĩ mutumia aciaragwo itumbĩ rĩrĩ rĩmwe rĩa mwana rĩngĩtia riume na miscarriage tũratumia mutumia gĩa kana kamwe na kaya kangĩ mutumia gathira mwĩrĩ na magĩthira na mĩaka igana 45 nĩ ũguo riumaga mweri rĩmwe akinya mĩaka 40 na kĩgĩothe magathira which means ũgĩtara mĩaka 40 na mbĩrĩra mĩaka tuge 10 auga 12 nginya tuge 10 maraka mbĩa kanini nginya 40 mau nĩ matumbĩ 30 icio matumbĩ 30 nĩ mĩaka 30 na o mwaka nĩ matumbĩ 12 matumbĩ matakinyĩte nginya 1000 nĩ ndathani cigana ona ona kwa matumbĩ cio matumia nĩ mendagio ta mangũkũ ndũngĩtonga na matumbĩ maku matumbĩ 30 ndũngĩtonga matumbĩ 30 nĩguo mũtũgiaga ithuĩ rita rĩmwe tũrutaga matumbĩ kĩndũ 16 million kamutakĩruta matumbĩ mbegũ icio ciko ci nyingĩ mũno gaciko kamwe akona 16 million children ciana nyingĩ gũkĩra kaunti ya Nairobi iciara rĩmwe mũndũ rĩmwe no aciare bũrũri wa Kenya no menye mũthuri no aciare rũcinĩ thainya aciari thainya aciare thaa mũgwanja aciare thaa 10 koguo rĩ gũtanatuka rĩ mũthuri aciaraga mũthuri no akorwo aiyũrĩtie thĩ ng'ima mũthuri aciaraga na agathiĩ wĩra no ingĩra rumu no ciare na ume na wĩthondeke wega no thiĩ wĩra no inyuĩ mwaciara thikũ 14 ũguo hiũhagĩrio thubu tarĩ ũndũ mũnene ithuĩ korwo tũnyua thubu twaciara rĩ tũngĩigana nĩ orphanage anyway thubu wa ngamĩra kwa thaa ici rĩu kwĩna rĩu mũtumia ũngĩenda kũhiũria mũtumia wega ahone wega ũndũ nginya mahĩndĩ make matikamũthĩnia rĩngĩ kwĩna thubu wa Rhino wa Rhino we Safari Park ũrendio ciringi ngiri angacigana Rhino ũnyuo ũgĩe rũhĩa rĩu rĩ ĩna samai haya rhinoceros orĩrĩ na no kwarĩra tutwarĩra tondũ twĩna ndagĩka ta 5 tu tũria atĩrĩrĩ andũ acio othe ngũgwetaga ũhoro wao ona ndagweta itha wa Nderitu gũtabutagwo wĩra nĩ tondũ wĩra wake wa one day wa kambuni nĩ ũiganĩte ndagathiĩ wĩra mweri mwaka mũgima na arĩhagwo mweri tondũ nĩ akahonokia 16 million na mũthenya ũmwe tũhana ũguo ũrĩrĩ nĩ ũciaraga kĩndũ tarĩu ĩno ikare mwaka mũgima ũtarĩ na kĩndũ no harĩa mwaka-inĩ Ngai akũhe mũthenya ũmwe tu destiny yaku na ya family na account ĩgacenjia because of one day kũninĩrĩria ciana icio ciothe rĩ ciaciarĩirwo rĩrĩ ikora mũthuri athiĩ kũ waste hinya ũcio wake handũ hangĩ rĩu arĩa maciaragĩrwo gĩthaka-inĩ kana kahũa-inĩ wetwo ũrĩrĩ kũu no kwagana intention ya Ngai ya kĩgongona kĩa kĩhiko ĩkoragwo rĩrĩ no marĩ gĩkoma kĩgongona gĩa kĩhiko na ingĩ marĩko atĩrĩrĩ marĩko atĩrĩ na njĩra hũthũ makĩonana kana magĩkomania na no matiarĩ toro no gwĩta gũkomania nĩ ũndũ wa ũthingu ndũngĩ atĩ makĩrũgamania kana makĩinamĩrĩra hera magĩkomania kũtaria ũhoro wa ũrĩrĩ arũgamĩte mbembe-inĩ so andũ acio andũ acio othe nĩ maciaro ma ũrĩrĩ nĩkĩo ũnjũria atĩrĩ kĩũria kĩhũthũ why is God so concerned with the bed tondũ na no arauga atĩrĩrĩ nake Ngai arathimaga andũ ake ona metoro kuo marĩ otoro ũrĩrĩ koguo wĩhũgage nũũ mũingĩraga nake thĩinĩ wa ũrĩrĩ tondũ ũrĩrĩ nĩ kĩgongona why am I saying this nĩ thĩinĩ wa ũrĩrĩ andũ matuĩkaga Ngai mũtonya mũrĩrĩ-inĩ mũingĩra ũrĩrĩ-inĩ ũhoro wothe wa mwĩtĩo ũgathira to nginya nguo nĩ cigagwo thĩ mũkahana Ngai amũmbire akohe kĩndũ mwĩhumbĩte no mwĩhumbaga ũthingu ta nguo oreri mũingĩ ta nguo ũrĩa wa maheire ndũrĩrĩ matigĩte njaga rĩu rĩ mwatonya hau mandĩko moigaga atĩrĩrĩ Ngai ndoigire nĩ ngũmba oigire nĩ tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ nĩguo Ngai moigire Ngai na Jesũ na roho nĩ tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ mũthuri na mũtumia magĩingĩra ũrĩrĩ nĩguo mambagia nĩ tũmbe kana kahana tao koguo ũrĩrĩ nĩ mũtuaga Ngai tondũ nĩ mwĩgayaga kwĩgaya nĩ rĩrĩ kũgaya Ngai etagwo Ngai tondũ nĩ agayaga na mwana aciaragwo through kĩndũ gĩtagwo cell division nĩ cell ya mũndũ
icomokaga ikanyitana cero igiri cianyitana uguo ri kuma hau cikambia gutinanga cero imwe gatinĩka igatuĩka igĩrĩ igatuĩka ithatũ kwa cero ciĩgayaga nigetha mwana nguru ko kugaya nĩ Ngai ko Ngai atonya hau muthuri akagaya kĩgĩna gĩake mutumia akagaya gĩake cianyitana igathondeka cero imwe cero yakambia kwĩgaya ucio no Ngai mũgai cikambia kwĩgaya igathiĩ igaita tũpici tũingĩ ĩkaruta tuoko igathondeka tũmundu tuhana tao koguo ũrĩrĩ-inĩ nĩ mũtuĩkaga Ngai. Mwiroreri wa Kĩnjinja Official nyitirira o uguo tu nginya tucoke ringi na part 2. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ikaro hau ndukehere. Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Njijo na muthenya wa umuthi ni njerire mwena wa Matu na ndoka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo ndoka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi ndagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri niki gwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni ndagika 7 tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira nene. Tariu nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu.